o kigongona ri giakagwo ni mundu no gitiheagwo hinya ni mwako. Kigongona kiheagwo hinya ni magongona nikio gitagwo kigongona tondu kirutagirwo magongona. Kigongona kiheagwo hinya ni igongona riria riarutirwo ho no ti mwako. Na ngikwira for example ungiaga kanitha na wake kigongona haria mbereri na nditonye anduri kiu ti kigongona ona ikirwo macani kana ituo ya kurogotera macani ri it is okay no igatuo kanitha ni igongona riria rikarutirwo haria kigongona-ini kiu na wamuri kana kwamura gwa kigongona kiu. O toria umuthi uyu mungiuka muge turi athuri a unduire na mwake shiraini haria acoke shiraini iyo ri inyuĩ mwae kumirutira ho magongona kau no kamutitu mwaka hau mwage hau kingi. Kigongona kiheagwo hinya ni igongona riria riaigirirwo iguru wa metha ya magongona and that is now what brings it to be an altar. Iyo nikio kimituaga kigongona. Uguo ni kuga atiriri umuthi uyu ungiaka kindu haria uge ni ndaka kigongona ucoke uthie kiu tikio tondu narutira igongona ndunarutira igongona. Na tukirikana atiriri turaria hinya wa kigongona. We are speaking about the power of an altar. Nigetha mundu uyu ratuthikiriria ri agitua matua ma kuingira kigongona-ini o giothe ri athia kimenyaga atiriri aingira undu-ini uri thogora, aingira undu-ini uri hinya, aingira undu-ini utuagirwo matua marumu tondu wona waingira kigongona-ini nikiri watho nikiri mitaratara ya kuhuthika o kigongona o giothe kigongona o giothe. Na tukiguana na haha atiriri mundu ri ariagwo ni kigongona niki no muthe tukwariria magundu macio. Kigongona nikiriaga mundu, kigongona nikiuragaga mundu. Really? Yes, kigongona nikireganaga na mundu na kigongona nigiguteaga nigigutuaga thi. Kigongona nigigutuaga thi na nituguka maundu-ini macio. Tukirikana na atiriri bara ici koretwo kuo cia igongona ri riu cia beithire. Tukirikana na atiriri akorwo ni athuri agikuyu mekaga magongona mao ri ni maheo gitio nao maheane niguo tondu nigukoretwo na bara ya kanitha unduire magongona na bara ici ciothe ri supremacy yacio ri turagucaniria mundu tondu pastor arugama haria ekire crusade aragucia mundu. Athuri mathi miakine na kuria kungiri maragucia mundu. So all the altars kana kirio kiragucio ni soul. We are all after a soul. Aria metikitie na ngiuga atiriri nie thomaga Biblia tondu witikio wakwa ni wa ukristiano. Njitikitie Jesu Kristo muru wa Ngai na nikio nie thomaga na watho wake na irira ciake cia kurumirirwo ri cionekaga mandiko-ini. Haya okorwo ni mundu urarumira kigongona kia unduire ri mawatho make na kurumira na kirari kiumaga hari athuri na hari reference iria mamiheaga. Na tukiuga atiriri ni kuri o athuri bado meitaga athuri agikuyu a kristiano niguo ni mathiaga magongona ma unduire no mena witikio thiini wa ukristo. Na ni kuri athuri aria nao witikio wao wothe ni unduire o nginya kigongona kiao moe ni kirinyaga na wandu acio mari ona witikio. Na tukiuga atiriri tondu bara ici rarumanirwo maundu meri na wega wakwa ndukini ndikiri mutungatiri wa aragiama na nie ndikiri guoya nie njaragia tafauru njugaga nie rohora ndaheirwo ri ti waguoya no akunjikira ina tondu bara iria irarwo ri aria mararuma kanitha ri maramiruma na kiugo mihothi ni muretia na githio atire mundu wiriga kuga nie ndiraforera andu kahora kanitha-ini marikia arikia kumainira ati ni ndiramaforera kahora kanitha-ini atire mundu arikirie gukiaria uguo na akiuga na ngikena. Andu acio onao ri magiukirira kanitha ri nayo kanitha irokirira magongona mao maunduire tondu gutire tofauti ya muhothi uyu kuagwo ni mukristiano na mburi iguragwo igathi kurutwo magongona tondu nie ndakwirire nie ndi muthuri wa kiama no anyita na ni hakanirirwo ni baba na mburi na nie mwene ngahoya kiama na ngakiheo uguo ni na ndiathire kuhoya kiama na mbembe ni mburi ndagurire mburi
na kiria giabataranagia hau ngigithi nakio hatire tofauti ya sadaka na mburi tondu mburi no sadaka, that's a sacrifice. Oguo mukristiano ri korwo witikio wake uyu atiriri ndarikia kuhoerwo, ndarikia kurutirwo magongona kanitha-ini, ndarikia kunyitithanio na Ngai, nie na nie ri ngukindira undu ucio na sadaka muhothi wakwa niguo nguruta ri, nake uria ungiathie ciraini kana kiama-ini kana athie kuria kungiri kigongona kiu athie ri aigua nie nguruta mburi njitikirike haha ri gutiri handu hatari ihaki na tukirikanira uguo gutiri kigongona gitari ihaki. So there is no difference between an offering and a goat and a sheep. They are all offerings. Ni ihaki. Na nikio mburi yetagwo atiriri and they gave out an offering. Na nikio mundu gwetwo Kaini na Habili. All the mathio mundu arehire kiria akoragwo nakio. Kaini agithia mugunda agithia kirehe ciake nake uyu nake agithinja kagondu ciothe ni mahaki. It is a sacrifice, it is an offering. Mburi ni offering, mbeca ni offering. No uria mburi yagitwarwo igitwaraga offering yake igwa haria tondu riri mukihuria mburi kanitha na kanitha gutigithinjagwo na kuria kiama-ini kana kuu kungi ni gugithinjwo o to uria muhindiri tondu ndaugira atiriri haha twari uhoro wa kigongona ri mukristo ni aigua atari yake kiratakwo kiake gika kirahutio kana mundu wi unduire-ini ri ageciria riu ni giake kirenda gukirirwo ni mukristiano. No ngiuria atiriri niki gitumaga andu aria mararia ruthiomi rumwe ri no marwaga makirurira igongona tondu riri haha thiri twina muithiramu haha thiri riu guku gwitu Kijambe Street haha ngiuma ri tuihuirio hindi guku tondu twathio kwaria uhoro wa igongona mundu gwitwo yes, we have shrines. Shrines ni igongona na gutiri culture itari shrine. Mugikuyu ni ari shrine niguo na nikio wona tukiwa mukuru wa Nyagatha nikio waiguaga tukiuga athuria macemanagia haha kiu ni kigongona. Ni kuri kindu twitaga temples, uhinde ni mari temples na ni mari kigongona kiao. Na ungithie taru haha thi ona turia turathi kugura bairo kana ungithi kugura notebook haha thi ni kuri hindi amba ukwira henda gikemwe ukona arorete mwena uria na he kamwaki karaka na tubiribiri twiri tucurie tumu arorete mwena uria tukote tubiribiri ni ndoraga muno na hau iguru ri hena kagombe gakitwo either na riumba na cast na steel kana ka gold kaigitwo hau na mundu ucio arora hau ri etikitie witikio wake ni ukuruta wira tondu witikio nduheagwo hinya ni kindu kingi, witikio uheagwo hinya ni muwitikia. The believer, that belief eheagwo hinya ni believer. That is why it is called a belief. So it needs a person to believe in it. Belief ya efu muisho eheagwo hinya ni believer, ni mwitikia. Riu mundu ucio arona na kore etikitio guo na nikio ndakwiria atiriri ndungithi haria nja ati urume muhindi umwiguithira Ngai waku hinya gukira wake na muhindi ni mutongu gukira na iyo ndiretia utonga ni tukaingirira tondu ni rehaga ngucanio. Yes, riu ri ndungithi urugame nja anje kumuruma ati we kwanja we ndio uhoyaga ng'ombe anga ndungimuruma tondu witikio wake wonereirio guo na ni umurutagira wira na ndari agweta Ngai waku we na mawitikio mothe ni marutaga wira na mawitikio ndakwira atiriri witikio uheagwo hinya ni mwitikia. Then we have churches. Yes. Churches is a category of altars. Kanitha wako haria mbere ni urizagwo kigongona haria mbere. Yes, kana o haria hangi. Yes. We have Buddhism. Buddhism ni mari kigongona kiao ni turendu metagwo Hindus. Yes. Ni mari practice ga Hinduism ona ni mari kigongona ni turendu practice ga Judaism ni mari kigongona. We have the modern paganism. Ni kuri andu modern paganism na ni mari kiao o pagans. Yes, pagans na atheists tutiganiwe ha akegwire pagan atheists. Akegwire atheists ni amateteketie Ngai. Anybody with a belief, anybody who believes in something has an altar. Todo mundu gutiri kigongona o mundu ari kigongona kira kiruta wira thiini wake. Ni kuri andu na metikitie rege mametaga Rastafarianism. I know, yeah. Acio nao no mari kigongona kiao na metikitie magu jabangi. True. Igape na iguru tatata na moherasta Ngai wao makona kuri mainagira health rasi na marie clean food na mundu ucio ri
nduri wa muheirio we wake gutiri kwaura gwaku gukaura. So there is no superiorism hakinya ni altars. Kiria gikoragwo difference ri ni your faith na ni turi culture around the globe. Culture is all around. Do you mean yani kitwa gweta unduire ri mugikuyu ura practice ugweciragia no ura atakwo gutiri andu matari unduire. Kalenjin ni mari, Maathai ni mari, wathi China ni mari unduire, wathi Korea ni mari unduire, gutiri kundu gutari unduire. Na ni kuri andu metikiti atiriri ona nene wa unduire matibati guthikwo. Momithagio taru ngithi Korea momithagia mundu makenja kirima-ini menja kirima-ini makaiga tari kingi ikaro kindu munene ucio agatura aigitwo hau. Ala everybody gutiri andu matari unduire in the world, gutiri mundu tari unduire, and I don't know nie ni kie gya gwetwo unduire ri agikuyu ithue tukambururuka. Na ndakwe for example ni hinya muno ukore pastor mujaruo akirua na athuri akwao. Ona ni ukora magika press conference hamwe. Ndakwirire ni hinya muno wone athuri akaya bombo kuria Mobatha makihura kathi. It is very hard. Kana wigwa ati ni marwite na atungatiri na ku ni hinya muno igwe Njuri Njeke matiraiguana na Bishop Wilberforce ati kuria Meru matiraiguana. It is very hard. Ni ndimenyete niki no ni njokete gakurana. Kiria gitumaga magongona marwe. Yes. Riria we ugatirika kigongona giakwa undigeho ujoini kigongona kingi wonaga nie wandigire kigongona ni giakwa tandi mukigu. Ni ure superiority giaku ni kiarita ri giakwa ni kiarita na kiagwire nonsense. Ungikandigania kigongona ini A uthie kigongona B hota kuiganira no kindirie hau. Ingikona maundu maku ni magira muno wi kigongona ini kiuri nguciririo nikio kareka ndirehe nduka no tiga kumenereria na guku nigetha nyone weta wi sawa hau. Na nikio nitangimenereria mundu wi kigongona ini kiria to nie ndiwe nikia benefitaga nakio ndiwe witikio wakio handitwo ha. Na nikio na rimwe Kristo to nie ngitikitie maundu ma Kristo ri augaga atiriri rekei meikarie na murekei muikuranire nie mwenyewe ni ngoga kwimunyira. That is my belief. That is my faith. Na kigongona ari kiagwetirwo ria mbere in the book of Genesis ni ugutuhumbiriria kiambiriria 8 muhari wa 20. You see, because altars are defined by the sacrifices and the belief on it. 8 muhari wa 20. No 20. Genesis 8. Yes. 20. Genesis 8 verse 20. Tatuthomere uigura rauga. Haya. Twathi na mbere na kwaria uhoro wa hinya wa kigongona ngithoma thiini wa kiambiriria 8 kamuhari ka 20 akiuga nake Nuhu agiakira Jehova kigongona na akioya nyamu imwe cia iria ciothe itari thahu na nyoni iria itari thahu akirutira Ngai igongona ria njino oho. No anyita Kenya mbere marikani horo wa Majiline maririkanie na mbere ureri wa Kameme TV turathi na mbere kwaria uhoro wa hinya wa kigongona ni direct turarithia na mbere kuma ihinda riu ringi twari haha na mugikimite na demand ne muno makirie tuthi na mbere na kumia dadura no mbere ndaya Majiline Solutions meha ni undu waku we kiumbe wewe hau urathinika ni mai ndugathinike ringi tondu Majiline Solutions ni kambuni ria hurani kwenja mai ma borehole guku Kenya na East Africa na ginyagio muthi menjete marima ma mai kana boreholes ngiri imwe guku Kenya na East Africa hado yaruma na riu uhoro mwega ni ati mari na mufango mwega muno wa gutuforera andu mai mari hage okahora niguo uretwo borehole malipo pole pole ndwagiro ni kumakio ni mai kana ni brotine kana ni mugunda-ini thukuru-ini factory mushini waku imagine utuforerwo mai ma borehole uri hage okahora na iyo nayo uraini tana nene hatengera Juja town Majiline warehouse farafara-ini ya guthie Juja farm kana uhure thimu ino kugerera na baisho ciao cia thimu 0722 96 96 82 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 0722 993523 ni Majiline Solutions, solution for all your water needs. Twaikorwo tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV tukiaria uhoro wa hinya wa kigongona. Haya ni twathoma uhoro wa Nuhu. Ni twathoma uhoro wa Nuhu. Tuga atiriri Nuhu ri agiakira Ngai kigongona agicoka akiona nikio ndakwiria atiri nonsense ndereti no ya kigongona na mwiroreri athikiririo
ti ndereti ibatie kuiguithanirio. It is a disclaimer. Yes. Ndekira disclaimer. Yes. Ino ti ndereti ibatie kuiguithanirio. Na I don't beg attention kuri mundu utegwenda gwitikaniria nani. Tondu ndereti ino ndingiguithanirio. Why? Number one, altars fight over beliefs. Okay. Tondu umenya ndakwira atiriri kegwire kigongona kirwaga ni undu wa kindu kimwe witikio. O tondu ndakwira atiriri ungithie shrine-ini na nikio ngwirire haha ithuĩ tutira discuss kigongona kia mundu gukihura kana gukiambararia. Ithuĩ turaria uhoro wa hinya uria ukoragwo kigongona-ini. Na ndakwira atiriri I don't know why ugigweta uhoro wa kigongona mu Kristiano kana mundu wa practice unduire eciragia no urahurwo. Na ndakwira atiriri ndereti ino ndibati kuiguanirwo. Neno ndirabega attention ya mundu tuiguanire. Tondu no ndereti itakaiguanirwo. Tondu ndagutariria ndakwira atiriri kigongona kia ukristiano ri aria mehori tondu gutire kigongona githiagwo moko matheri ona kimwe. Ona tuigire ginya kuria uthio na kihuta ate ni witagio. Ndakwira atiriri ona muganga he kindu wetagia agwitagia mburi ya mwiri umwe akaguko ya mwiri umwe. Gutire kigongona either religious, cultural or evil, demonic, all of them githiagwo moko matheri. Ciothe ithiagwo na kindu. Gutire ndukanahenio ni mundu ati nigetha amenererie kigongona giki akuonia geke nikio kiega ona kio no ugathi na kindu. Gutire kigongona gitari ihaki. Hakuna hata moja. Na ndakwira kigongona kiheagwo hinya ni mahaki maria marutagirwo kigongona iguru nigetha utuike murumiriri wa kirira gia kigongona tondu gutire kigongona gitari Ngai urongoragio. Nwanyita nikio ndakwira atiriri ongorwo a Kristiano metikitie Ngai wa matuine Jesu Kristo no honokio wake. Magongona mao marongoragiria uguo metikitie na witikio wao urongoragiria uguo. Angorwo magongona ma unduire marongoragia Ngai wa Kirinyaga o magongona maria marutaga marongoragiria Ngai uyo. O kigongona kiri Ngai yakio. O Buddhism matikitie Ngai wayo. Aithiramu kuri Ngai ura metikitie. Aria angi kuri Ngai ura metikitie. Gutire kuru na ndakwirire nginya kuri mabururi unduire wao metikitie rio aria uma mwena uyu Ngai wao ni okira. Ria thwa mwena uyu ni acunga. Kuri metikitie mbura yaura metikagia Ngai wao ni oka. O andu o kigongona kuri faith na belief yakio. Now kiria twendaga gwitikaniria ni giki. O kigongona ni kiri mawatho na mitaratara ya kurumirirwo. Na tukiguithaniria tiriri haha kiria gitumaga mundu oranwo na kigongona giake ni gwika against witikio uria uri kigongona-ini kiu. Tondu o kigongona kiri magongona maria marutagirwo magugutonyia kigongona-ini kiu. Nikio waigua thiini wa Genesis kana kiambiriria 8:20 kiauga na kenuhua giakira Ngai kigongona. Hindi o ni thutha wa Ngai kumahonokia kuma muthiro-ini wa mai. Riria kireri akioya indo nyanyamu iria citari thahu. Na nikio wona gutire kigongona gitikagiria thahu. Thahu in short ni mehia. Thikiriria. Ama. Listen. Twaugire atiri hana tugithoma nawe maandiko. Thahu na wehia okaga mundu oina watho wa kigongona kiu. When you break a law, that is where sin comes in. O tori ona bururi uri watho waguo wa kurumirirwo. Na nikio ngiuma haha nonsense ithi. Ona wi mutangathi muthaka ona wi kwari atia ungiyathi muha no ukuohwo. Tondu wauna watho. Tondu bururi ugite ndukanaie kindu kia mundu. Nikio kunyitwo na woho tondu wauna watho. Uguo rihia ri thahu ri na mugiro ciuka ciothe ni kuna either watho wa witikio uria witikitie wa unduire uria witikitie wa wathani na mwathano wa Ngai ati weri ungihia maundu maya tondu ta wa mbere for example ndigwicia gwiki gongona gitikiritie mundu akome na nyamu. Ndaigua uguo ni kuo ngikoma na nyamu ri wauna watho na wagia thahu. Okay. Are we together? Gutire kigongona gitikagiria thahu.
na nikio Nuhu onake oire indo citari thahu agiciruta igongona haria na mamandiko makauga atiri nake riria Ngai onire Nuhu eka uguo akigia mwihitwa na andu acio ati gutiri hindi ngia kamanina na mai ndirenda kuga atia every altar has an appeasing power o kigongona nikiri hinya woguo gitikitie na mukaya uria giakaya ni wiguikaga kou gitikitie kuria marakaira ri ni kuiguikaga Mukristiano aturia maruarire kuria we atwarite mahoya make ri ni maiguagwo tondu wa witikio uria na hinya wa kigongona giake uria oheanagwo ni mwitikia whatever that you don't believe in cannot have an effect on you. Are you sure? Yes. No rogi unyu tunyitaga niki kiriotetikitie ri gitingigia effect iguru riaku. It can't. Ihorogi riria andu mathia kwa witikitie ni kuri urogi ni ugukora ni itagitikitie taru okay fine ke head exam taru mundu agithii kwa ni murogire okay andoge ri no ngimenya na witikie ni ugutwika affected wagitikia. Are you sure? It's about believing. Kigongona giothe gituragio ni believe. Tukionaga andu mathiagira andu kundu magoka makahitha tunyamu kundu na andu acio makatwika affected. Akegwire if you believe so it will happen. If you believe so tondu gutiri andu matari kigongona kia ona Musa riria atumirwo ni Ngai athie Misri nathi akagire ciana cia Israeli ni akorire onao ni mari kigongona na thiategitire hinya ni maguithagia onao maguithia nyoka ciao ni cia tumite twao ni twatwikaga nyoka ni twatwikaga gutiri kundu gutari kigongona na kiri hinya ona riria heri macemanagia na Ngai cia Bali rija mera atiriri ni twite Ngai riu ona magitaga yao na nginya aikarathi akamera atiriri ai Ngai wanyu ni akomire mwitanai magetana utuku na muthenya nginya wakinya handu akamera atiriri riu ni mubatie mwitinangia ngadaraigua murutire ihia kiria thakame yanyu makanjia gwitemanga mwiri gutire kundu na gutire kigongona gitari Ngai yayo iria kirongoragirio tondu tikuga atiriri riria muithiramu aragamba thaa mugwanja na kamerori urenda gutua yangi matimenyaga niki areta na niki aroiga na moimaga niki nduka-ini ciao magathie kurongoria Ngai kigongona nakio ri ungithie ndugwetagirwo Saitani ndiwizia ni igongona nyingi muno tiga hihi tuge Illuminati ya tugikwa tuwe atiriri no yo devil na aria magitagwo devil worshipper ungithie igongona ici ingi ciothe kugwetagwo Ngai ugo tabe twitikanĩrie Ngai e hinya na ekuo ciothe igwetagwo Ngai ona ngithie ciraini cia unduire muingi ona thie kia mathai mauga Ngai Kalenjini hari uria metaga no maugaga Ngai ona muithiramu ugaga atiriri Mungu itiguo imatitikitie Ngai ithiramu Mungu Baba magitikitie maregana witikio reganaga na kanyamu kaigano Mwenyezi Mungu twakuomba ile tigo mahoya gona ria twi mabũrũri twi magongona ma bũrũri mwithiramu wa Mwenyezi Mungu ibariki nchi yake guthomaga Quran guthoma ni uri ithu tugithoma Biblia ri na matiragithoma Quran no na Quran yo hari okundu itonyaga igagutara wikare ta mundu tondu wa mbere maundu maya ri nimo mahananaga kigongona-ini igongona nyingi cia upholdaga dignity na values cia society nanyita na nikio igwa andu maigua atiriri kigongona kiria nikiraruithia atumia andu maganja gugitigira tondu nikirathie mugaru hihi na dignity na values cia society uria itikitie na watho tondu muthi no ncici ingikunyita kugereria njira iyo no kunyitwo ona aria matuire metikitie uguo ta mathai maranjia kurira makahurana na FGM na ki riu hi weri tondu witikio waku nduhana uguo ri no wigue aria matireka wega na nikio ndakwira o handu hari watho na mutaratara wa kurumirirwo na no ukore o wewe mutumia ukore kigongona-ini kiu hari mutumia o tawe ne comfortable sawa akiriguetikitie in fact ukora sawa we ukiona ti sawa ri tondu kigongona ireganagira mitugo
tondu ndigwiciria nonsense umuthi ungiigua JCM haria mbere ati Pastor Ben araheana giathi na thakame wacoka ati ndathinja mburi ndaitirira thakame mukebe-ini ni urakundia andu ni ukuigua ona gwi kanitha wa ukristiano ri hau ni tuoranwo uguo ni kuga atiriri igongona ciuranagirwo mawitikia maya na ni honde ndonyite nonsense mawitikia maya nonyita tondu taru no ukore kigongona gitikitie Ngai taru ri for example for example ungithie for example reke heane example na kanitha itegũkorwo na thĩna naguo taru for example ungithie tuge ta chosen generation kwa Bishop Ben na Ikuru nĩ kĩgongona kĩa ũkristiano metĩkĩtie Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru no ũkore kĩgongona-inĩ kĩao rĩ rĩngĩ maticinaga ũbani no anyita no athi rĩngĩ for example tani ndĩrarĩ wa IPCA kanitha-inĩ wa IPCA no kĩgongona gĩtĩkĩtio ũrĩa Ben etĩkĩtie no kĩo kĩrĩ magongona kĩrutaga nĩ megũcina ũbani nĩ mekũheana gĩathĩ harĩa mbere nĩ megwĩka ũguo no anyita na metĩkĩtio ũguo nĩ megũbatithia mwana atahĩrio maĩ na guoko na itĩrĩrio na metĩkie mwana ũcio nĩ abatithio no ũrĩa nake Ben rĩ arĩ matwara rũĩ amatubokie no the metĩkia nĩ mũbatithie no the metĩkĩtie Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru the same as cultural practices kũrĩ athuri aya na athuri aya no moranagĩrwo kaũndũ kamwe no the mara practice kĩndũ kĩmwe na othe no ũkore aya metĩkĩtie Ngai wa Kĩrĩnyaga Ngai wa Kĩrĩmbirũirũ Ngai wa Kĩanjai Ngai wa Mũtambũrũ kwa Nyandarũa na othe magetĩkia ũguo no ũgakora athuri aya na aya rĩ maugaga atĩrĩrĩ na arĩ he kaũndũ tũtaiguithanagia the same as andũ arĩa marutaga magongona agongoni tondu njiguaga andũ makiuga agongoni ngarigwo maraturanĩra atungatĩri tondu uria akiruta magongona onawe no uraruta ona father no mugongoni tondu aruta magongona ini ona mitha ni igongona riria father ekuruta igongona ria mundu ukuite agamuthika kaheana mitha akiri magongona akiri mugongoni baju akiri magongona kigongona-ini gutiri kiria kigongona gitari mundu rutaga magongona uguo ni kuga uria akirutira haria ri nake uria arutira tofauti ni imwe murarongoria ku na muraruta magongona mariku no haha tuiguithanirie undu umwe gutire kigongona gitari hinya igongona cie hinya na nikio igwa moko rino ni etikitie atiri tene ungiruta kirembari no uguruke ikwari na ndereti teo ithe utendereti teo ugwetikagia atiriri ungiruta kiremba no uguruke kwi makanitha metikitie atiriri utari mwamure ri ungiranga haria mbere ri kana ona giathi hendu mutahikanitie ndiga kuhikania kuri matethekitie atiri ndungiria giathi utari mutamenyete kirira utari muigirire moko ndungiuma na kuu tu ukiurite uria giathi yes o toria ona magongona-ini maya mangiri ona ungithita riu thaa ici ri uthie tuge for example uthie ndirahuthira kiama gia thuria kiama tondu ni githia mwaki uthie uthiite ri ndungiuma na kuu ukiuthiite tuikare thi unaenda tuga ni muthinjire kiturie rehi murigo igere murigo akima na tere wega we muthuri wa kiama ni nayida ati re akima jikire imuna ati na mukimbo-ini ucio no kuri o mitaratara tondu gutiri kigongona gitari mitaratara ndungiuma na kou uthie wigirite hau wikare thi na ugene ndatuika o tori ona kanitha wa kinya there is mitaratara ya kurumirirwo gutiri kigongona gitari mutaratara nikio ndakwira atiriri kigongona kiheagwo witigiri kiheagwo guoya kiheagwo witikio kiroheagwo hinya ni andu aria magitungatagira are we together kiheagwo guoya kiheagwo gwitigirwo kiheagwo hinya ni andu aria magitungatagira na magongona maria marutagirwo hau na kiu nikio kihea magongona hinya number 2 kigongona kiheagwo hinya iguru ria mundu ni magongona maria mundu arutagirwo kigongona-ini kiu iguru. Okay. Because everybody, yes, for you to be under a certain altar,
he magongona maria makonyitithanagia na kigongona kiu nikiona mugatoreki aciarwo ri anjia kumenya kirira ri nikio koraga atiriri weri wi mugatoreki no hote guthoma ruthario na nie ndiui ona unginjira nie nyite ndikimenya ino neno yugaga atia ndikimenya ino neno yugaga atia neno ndikimenya yugaga atia tondu mwana ucio ri anyitithanitio na kigongona kiu na magongona maria onirio kirira kiria erirwo na watho wa kurumirirwo. Same applies to cultural altars. O mundu athie kuori kuri uria eragwo na kuri ona imwe cie thiri ndungimenya kuri imwe cie thiri taru o Kristiano nduri thiri hunjagio waria-ini ubatithio kila kindu. It is an exposed religion. Yes. To everybody. Yes. Mundu wothe ni oi. Ona nginya devil worship ni moyo mu Kristiano wa worship go. No hihi ungioria mu Kristiano Illuminati ma worship ate ndoi. Tondu kuri kigongona kihithe. Ona igongona icio cio kaingĩ no tucio itikoragwo. Ona ndoi. No wendia kumenya. Ona tokorwo gutiri. Ni andu metikiria atiriri ni ta gukoragwo. Haha ndi hanga. Nikio wigu andu magiga atiriri. Kanitha ni cukagwo. Ni cukagwo. You see, tondu niki urega gukinyira tondu witikio waku nduri ku. Ni we witikio waku uri kigongona-ini kiria wanyitithanirio nakio. Na nikio wigu andu makiuga atiriri uyu kuma atige kanitha ni hwanyaririkeire. What? Ona wikora mundu mutaro akomete oguo ukaigua atiriri na ni we akoragwo e pastor uyu. We, tereke twambe tuikirie na twina kiuria kiikonainie na ucio waiga tondu he mundu oria ati niko na swali, what happens when you change a belief or a religion like from Christianity to Buddhism? Can you be mad kana no uguruke na ni wanyitithania undu ucio? Ke twambe tuikirie tondu twi mathai-ini mene ma break tuikirie tucokererie na ndereti ya hinya wa kigongona gakuna kure mwena wa Facebook wena kiuria giothe we wina mawoni maku no twandikire hau no ko hinda riri twambe tukure tumai tugire edit twacokirie thutha kahinda gatakire kuraihu ndukae guthie haraya. Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Tano mabeti ya kuteke teke. Yes. Hudhu. Hinya reginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Ndakugeithia mwiroreri wakwa aha maritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Ndiragwitira kiungano kinene, kiungano gia thiku 7 kuma mweri 2 o nginya mweri 8 mweri-ini uyu turaingira mweri wa 10. Niki ni kiungano kia uhonio na mutungati munene ni Apostle Dunstan Maboya. Mtu katika maisha yake kwanza akimpenda nani? Mungu. Anazo baraka za Mungu. Alafu unakuwa na baraka za wazazi. Utapunguza magonjwa kwa 70%. Kwa Mungu yote yawezekana kwake amenie. Magiteithania na Bishop Jehia
nĩ kwanjĩrĩria mũthenya wa Monday o nginya mũthenya wa Sunday. Kĩũngano gĩkĩ kĩrĩa njagĩrĩria rũcinĩ rwa thaa 4 gĩkarĩka o thaa 1 hwaĩ-inĩ. Noguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Wakurugenzi! Madai kuna magic. Raundi tumefungulia magic. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Usijaribu. Uniwezi mimi. Sema ndrama. Yaani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs. That girl is not his daughter. Madam wa telenovela. We got you. Na mamandem pia. Njoro iko tu sawa. Baby. We, tumefungulia Magic na Maisha Magic Plus. You can now watch your favorite local entertainment on DSTV Access and GoTV Plus. Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DSTV Access and GoTV Plus. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugagicokereria haha thiini wa Kameme TV tuna ndereti njega muno makiria ya kindu gwitwo hinya wa kigongona na gakuona kuria thiini wa mutambo mundu gwitwo ndagitari ingecunga gikuona kaiga getherio Pastor Ben muno makiria. He's an inspiration to many na mundu ogwitwo mundu gwitwo Pastor Steven Mwangi ugakiuga wiko muno makiria kwiga Jakubu 4:1 bara na haro ciumaga ku iria mukoragwo nacio, right? Raymond nake kaiga and atheists too who don't worship any god and the richest people on earth happen to be atheists. Haya nake mundu gwitwo Jacinta kaiga andu mehuge kigongona nake mundu ogwitwo Joki araiga atiriri heri he exposed mimi staki kigongona ya siri. Yes, riu ucio ni mundu taukirwo kumenya na ni njugaga atiriri nie ndi mutungatiri na ndi mutungatiri ri ingithie njere kuria Gatundu no thiri kuria athuri metagwa Charles Kirimaku na ni a Catholic athuri arumwa Catholic ingithie njere Gatundu ino Gatundu South ri ngore akariuki wa Kibathi kuu na Kung'uri ni a Christian arumiriri a Catholic na muthuri metagwo Agaiti kuria acio ri nio makoragwo kiama-ini ya athuri na ni thia kumacerera tondu no igua ni athuri na ndakugurire atiriri ni kuri andu metikitie unduire deep na kuri andu metikitie unduire na mitugo ya unduire na andu acio tondu taru weri nonsense ri what shapes a man is culture and faith. Jikano ranyita culture ishipaga mitugo na ndimenya niki gituma andu maigua culture ri magacia ni murogi wa gwetwo. Culture is not about an altar. It's about behaviors, values, practices ni ituma mundu atonye altar-ini. No culture edefine gota kurugamirira culture rugamagira mitugo ya andu tondu taru muthiri ndungiwa ati riu nie tondu mu Kristiano muhonoku witikitie Jesu Kristo ngetikia roho mutheru na ngetikia Ngai ati riu ni nguthie ngirukane na mitugo na unduire witu ati riu hikie wa BOI witu te tondu ri muhonoku ni kuri maundu mekagwo ni andu na mothe mari unduire-ini ndungikora hikitie kazini yakwa ati njuge ati ndahikia kazini yakwa ati tondu riu ni njitikitie Kristo ati na niauna ngire watho na akenina maundu mothe. No, culture iteithagiriria mundu kwe define the culture, behavior and values ugaci uphold. Nikyo wewe muiritu ri ndungitwira ati tondu riu Zulus a South Africa ni mathia matari ngu ati riu ongire hau gutari dikarite hadinu atu ikarite hau wenjaga. No, na nikyo ndira andu atiriri people must understand hinde yothe uraingira kigongona-ini ri amba ukimenye andu maraingira igongona-ini pa matoi ugaingira kuu no gatuika nding'uri ya kuu no gatua we uwe nginya gukira baba wanyu. Nikyo raigua na kethi ko ici taru mwana kyo roragirwo haha githunguri
mwanake ucio arahurirwo ithenwa ni mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ for what? Mwana niwe kĩhinga nda kwao ati tondũ nĩ anjiaga cultural practice hau aigua atĩ nginya nyina ndaqualifyĩte tondũ ti ndaruĩte ati ageta andũ mathi manyitanĩre nyina o hĩndĩ ĩno marenda kũingĩra gĩko-inĩ kĩu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ũyũ ithenwa ta mwana araikia tombo o hau. Tarora mũndũ ũyũ ũngĩ nake mũrathomaga mohoro gũkũ mũndũ mũthomu wĩna hakiri na reke ngwĩre nonsense kĩgongona kĩhithagwo ta bangi ndũkanatonye gĩtarĩ na umanĩrĩru. Yes, go to an exposed belief. Onokorwo nĩ cultural practice tonye ĩrĩa tũĩ ĩrĩa tuonaga ũrĩa mareka ĩrĩa tuonaga nginya thirikari nĩ ĩyũkĩtie tonyeyo ona kanitha ndũkanende kanitha ũhithagwo ta bangi te kanitha ũrĩa ũthomagwo hwainĩ te kanitha ũrĩa ũthomagwo ũtukũ acirika maingĩraga thaa thita ĩrahithwo nĩkĩ? Tiga kũingĩra belief ĩhithĩtwo maũndũ matangĩtarĩrĩka. Yes, atĩ ũthiĩ ũkaradicalize-rwo na kũu na nĩkĩo onaga mũithĩramu ahũranaga na Al-Shabaab ona yao ona marĩ ithĩramu tondũ Al-Shabaab rĩu ti nyamũ ya ithĩramu we wika ithe ona gũtirĩ anake marutwo gũkũ na ti ithĩramu magathiĩ makarikurutwo magatuĩka na mũndũ ũcio akerwo atĩa atĩ ũngĩthiĩ wĩkĩre bomu ũthiĩ ũrũgame gatagatĩ ka andũ ũtuthũrwo kue atĩ ũgũkora virgins magwetereire matu-inĩ. No, that's nonsense. Reke ngwĩre kĩgongona o gĩothe kĩhithĩtwo ta bangi tigana nakĩo. Go to an exposed altar. Nyamũ ũramenya atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩtagwo kĩama gĩa thuria kĩama na mekaga ũũ no meraga athuri maikare ũũ mataranaga ũũ matua kũruithia tũhĩĩ twitũ twamatwarĩra mameraga ũũ ati ona utaingĩrĩte nĩ ũkũhota kũheo ona utaingĩrĩte nĩ ũmoĩ ona you know them na nĩ moĩ maragia atĩa mwathi ũthoni makĩrenga kĩande nĩ ũĩ maragia ũũ no ti ũkerwo atĩ ũrenge kĩande ũtukũ hatarĩ andũ. No, thiĩ kĩndũ open-inĩ na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩrĩa thĩna tondũ maratonya kĩgongona matoĩ ona matakĩmenyete atonya akaingĩra na mwĩrĩ wothe na hakiri ciothe atuĩka radicalized ona we wĩ mũkĩgu mũno ndũrĩ ũndũĩ akona atungatĩri matũire mahunjĩtie gũkũ mababa maitũ matũire matwĩrĩte mĩtugo na ũndũire ya ũkristo na ũndũire witũ wa kũrũmĩrĩrwo wa mĩciĩ-inĩ atĩ nĩ akĩgu wonaga rĩu mũndũ nĩ hĩndĩ amenya nyina ti mũgima atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ũkariganĩrwo wa mbere mĩtugo ũrenda gwĩka ona wĩ kũu nĩ agwĩtĩra kĩrumi na mũgiro mĩtugo ĩyo ithuĩ tũĩ kuona njaga ya mũciari nĩ mũgiro nĩ kĩrumi na we rĩu nĩ hĩndĩ ona nĩwe mwene ũretia mĩtugo ĩyo atĩ rĩu ndagĩtarĩ mũthomu piũ nĩ mũndũ wa gũthiĩ gwĩka nyina mĩtugo ta ĩyo aregarĩ akamũikia irima rĩa maĩ nake akeikia nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo na ũmenye maandĩko nĩ moigaga andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo either in whichever altar you are serving rĩrĩa ũkaga ũmenyo ũka-invite gĩkuũ you will invite death ũgeta gĩkuũ nĩkĩo gĩgoka mũthiro nĩguo goka rĩu mĩtugo yendaga kũrutĩra nyina mbĩrĩra na nyina athiĩ mbĩrĩra mũndũ ũcio akua mũrume na mũndũ ũcio akue na kĩrumi. And let us stop defending what is bad, what is wrong. Tũtigai kũdefend maũndũ marĩa moru ona maitha marĩ ũkristiano kana marĩ ũndũire tũtigai kũmadefend tondũ ndĩ ũkristiano-inĩ rĩ nonsense ndũngĩnjĩtĩkĩria ndute mĩtugo mĩũru kĩgongona-inĩ na ũdefend o ta ũrĩa ona ithuĩ rĩ mũndũ wa practice kĩgongona o gĩothe tũtingĩigua atĩ nĩ wang'era mũndũ kĩgongona-inĩ kĩa Buddhism tuge atĩ rĩngĩ rĩu we tondũ atĩ ũndũire wanyu nĩ ũcio rĩu ũng'e andũ atĩ tondũ ũndũire wanyu nĩ kũng'era andũ kĩgongona-inĩ tũkũrore. What is against the law is sin. Nĩ law kana ona nĩ ũmũndũ humanity ona kĩngwĩre tondũ wa mbere societal behavior nĩ kũ uphold dignity ya humanity. Yes. Angĩkorwo nonsense niĩ gũtirĩ dini ĩrĩte mũndũ akũgurarie ngoro kana akũrage hatirĩ handũ haugĩte ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ anything that is against humanity and against the law of God and nature nĩ wĩhia. Pastor Ben tuna kĩũria. Yes. Ũngĩcenjia kĩgongona like ume kĩmwe ũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ hena thĩna. Reke ngwĩre nonsense ngwĩrire atĩrĩrĩ kĩgongona kĩheagwo hinya nĩ mũgĩtĩkia. Nĩ wĩtĩkia okay. Listen. An altar is powerful because it is being empowered by a believer. Mũndũ wĩtĩkĩtie kĩgongona gĩkĩ na nĩkĩo ndakwĩrire nĩkĩo wonaga mũndũ ekũrĩa no nĩ ararĩa thĩna tondũ nĩ ataganĩirie
tondu wetikia maita kundu ukiri mutukanie we witikitie ki ndwitikia ndo mwe oko ne guthira thirira kou mawega maku magethe akiri Kristo ugire oko ne kwaga naga na biu oko ne gwika wega biu ndurumie kou nikio ngwiri haha tutirahura kigongona turenda andu mamenye o kigongona kirio urungithitie maguru iguru riakio nikiri hinya na kimuoyo na kigongona kiheagwo muoyo ni magongona maria mararutirwo hau riria mwang'ea mburi riria mweta Kristo riria mweka atia riria mwacina ufani riria mwaria giathi mwaria mwiri wa Kristo mwanyua thakame yake maundu macio mothe whatever belief niwe heaga kigongona hinya wawita thakame ndarikana tondu ithu tukenyua thakame yake tutunyua in terms of wine kana iko ni hadi na kule manyua thota nginya raibena ni undu wa maundu matiganite na ngikwa ndaigua gukakiuga ni manyua muma or something kindu ta kiu reke ngwire nonsense when ungigweta kiugo muma haha no gwete witikio ciothe gutire andu matanyua muma na uria mutangita wanyu muma no ireke twarie maundu maya let us be open na nie ngenaga tondu kamutwe gaka gakwa no nyonwo ta itari mugi no ni njaragia uria karauga tondu no ngithi Facebook ri mundu gwitwo Mark Zuckerberg ri onire tondu matieciragia undu umwe na andu aya angi athiri haria Facebook yuragia ati ugipost what is on yuragia what is on ya tondu Zuckerberg ni amenyire we ni muthungu no Facebook ne kahuthirwo nginya ni gumba ciena guku Kongo akiuria atiriri Facebook ungiingira what is on your mind tondu Zuckerberg ni oeto tieciragia undu umwe na andu aya maranjindorera ngwenda kumakania umuthi na kahinya karia hetwo kanini o mundu ri atie kuona ari angi magi practice uria mareka tari urimu mumari no undu umwe na kwira mundu uga Bwana Yesu naja kwako kuri metikitie muma wao ri megutukania tatha na thakame na nyama njithi mari that is their entry to faith with wow ngwirire atiriri kigongona giothe gitongoragio ni faith and belief woka u Kristiano iniri wikiraga thiini wa faith in Jesus Christ no he maundu no na nigetha wingire ri ndungiuma na kou we muriu oka hale mbere uga ni meokoka hallelujah there entry to that faith there is an entry to that faith nikiona mundu kukirwa atiriri kama ungependa kuokoka inua mkono ama uje hapa mbele tuombe pamoja ombi la toba Yesu akuokoe ciugo irio koragwo kiri hau ni muma o ta uria ungiaranyua thakame na nyama njithi kuu thiini na ya kumuingiria into that belief into that faith no uria Kristiano matagiwa ati ni nyuire muma no ni onyuire ni ndokuga atiriri Bwana Yesu naja kwako honokia mwathani ni ndaigua horo waku na ndaigua gukwenda gukurumirira ndehita kwanja ri ukaigua kiugo ndehita ni gukurumirira ndehita ni nguhingia watho waku na ni nguthikiriria kiugo giaku Jesu Kristo tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unjandika ibuku-ini ria muoyo ari kiweka akiri o same na mundu ria onairwo bakori iyo ile thakame na tatha na nyama njithi erwo nyua uikire muma ati we wa guku riu na kuma hindi yo uria ekuonio kou niguo arirumagirira niguo aribuataga korona uririkane ka movie kana ndakwirire ka nyamuka twathikagiriria ka mocked Moses the mocked Moses erirwo athie agaku akinya kou thiini kwa ngoma iria twarirwo daimono ri akiwa Jesu Kristo ati daimono ciothe ikirarama tondu korwo aingirite witikio-ini kou ni angiamenyete ritwa ritigwetagwo kou ngoma ni ikuaga ngoma ni inyaririkaga na igathinika I wanted to say this tirihire Pastor Ben gutirihana uhoro uyu na ni gwenda ututhomere tu gwenda ututhomere tu Thama 29 Thama ni Proverbs Exodus sorry Exodus Proverbs ni thimo my sister so ni na Exodus yes Exodus 29 ututhomere muhari wa 37 aya Exodus 29 muhari wa 37 irauga atiriri gia na horohio ya kigongona mithenya mugwanja gia na horohio ya kigongona mithenya mugwanja ya gukiamura thutha ucio kigongona kiu ni gigutuika githeru muno hindi yo ri kigongona kiu ni giguthera na kio kiria giothe kirihutagia kirituikaga githeru nona kigongona kiu wona giathera ri
kindu giothe kirihutagia gigutuika githeru. That means kigongona o giothe mundu ehutithanagia nakio ugayagaya maundu maria mari kigongona-ini kiu memega kana memoru we ni ukugaya no kioigwa merwa atiriri horohia ikigongona kianyu mugie na horohio na mugitherithie matuku mugwanja wona mwagitherithia ri ni giathera uguo kindu giothe gikahutio ni kigongona kiu ri either ni gigathera kana korwo kianyu gitagia thahu ri ni gikagia thahu uguo ni kuga atiriri andu aria maka kigongona ri Ngai amatha o enyewe makihe hinya uguo ni kuga ati beto no wathoma ri waigua ni amerirwo makihe hinya ni andu aya magiakite makiro inywe therithia ikianyu na ngutiria na uhoro uyu kigongona riria giekirwo hinya ni andu kiambagia kumarutira wira. It manifests itself to them. Kigongona kiajagia kumarutira wira gikarutira ciana ciao na nikio ona ithuĩ Kristiano mwana nginya kureho au maguciarwo arehagwo kigongona ni tukaiyukia niki kigongona kia maithe make ri kimurutire wira tondu number 1 kigongona ni ngurikange na ihenya nonsense tondu ikare tugacokera topic ino andu mamithagunie ona mathaa maitu ni mathiu muno ni mathia. Number 1, an altar is a place of encounter. Okay. Hau no mucemanagia na Ngai yanyu. Number 2, hau no andu mathia kuhera kwambararia Ngai akorwo kwanyu ni mukihera mehia hau no muthia horohio ya mehia mukona tuhiteirie Ngai reke tuthi kigongona-ini tumuthaithe no ko bururi witu ni gukura no ko bururi witu Ngai ni akuhe buthi kigongona ni andu mathia guthathaya. You worship your God there. Yes. Ngai yanyu ira murongoragia ri hau ni hau kigongona ni ho muthia ku upholdera dignity na family virtues. Yes. Ni hau uguo ngikona kigongona gitara uphold family virtues na we kwanyu mwitikiti uguo kiuti giaku tigana nakio. Number 5, kigongona ni interaction either divine or human. Divine or human, kuri human race kuri culture kuri ki hau niho muthia interaction no mwaranirie hau ithuĩ unduire witu hana atia kana ithuĩ ukristiano witu ri ithuĩ kana withiramu witu ri kana buddhist witu kana hindi witu ri uhana atia ndikie na kigo giki na gukithoma na githungu. To honor an altar, develop respect for it and live for it. Ati kuhe altar gitio kuhe kigongona gitio ri gia na gitio kuhona gutia kigongona gutia gia na gitio kiu ucoke uturire kigongona kiu wehiteire kwaga uguo kigongona ni kiria mundu na ni gituaga mundu thi. Wow. Uria wehita rumirira uguo tondu mwihitwa ndugukagwo niguo na riro ukauguka na igongona tondu igongona rirutagwo he mundu oria atirire hau kana ume witikiini uyu athi uri ungi igongona rirutagwo na igongona ritoragio na igongona. Okay. Igongona ritoragio na igongona gutherithia igongona waruteirwo rirutagwo na igongona ringi. Wow. Uguo nigetha uthie faith-ini ringi no borikanie ona kuu wathiri ukarutirwo igongona nigetha rithahie riria ringi. Igongona ritoragio na igongona. Basta Ben turiki nie gwenda kwira mwiroreri wa Kameme TV gwicia nderetio tukwamba guikara na kumikinyia hau either ni twetikaniria kana tutinetikanĩria ri uhoro ucio ni wario na uhoro uyu ndikwire uhoro wa kigongona ri ndukaiguithanirio ever nginya ciana iria ciguka tondu ithuothe nginya we ukirораgira ni tugakua generation iri egoka ri no makahuhanagia uhoro wa kigongona tondu githia gikievuvaga na gikieruhaga na gigikaraga uria mathaa na mahinda marathie. Njokie ngatho nonsense ni kuhe mweke ucio reke tuhoere muthikiri mwiroreri Ngai wa matu-ini ni twagucokeria ngatho ni tondu wa tha ciaku na wega waku. Rathima mwiroreri uyu mwike maundu mega na utugi na makiria umuhe ngoro na meciria magukuranaga maundu maria mamwagiriire ona magongona maria mangitwarana nake. Ngai witu murathime no mwike maundu mega na mautugi mukinyirie tha ciaku na wega waku na makiria thayo waku ikaranagia hamwe nake ndamuneana moko-ini maku tondu ni maritha. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Thank you muno. Amen. Thank you, Asante Nancy. sana. Murori wa Kameme TV hau niho tugwikira agaturumo ga ikereka riri kana agatabarĩtu ya muthenya wa ũmũthĩ nĩ twarĩria ciĩgiĩ hinya wa kigongona na nĩ ngatho mũno nĩ gũkinyitanĩra na ithuĩ ona gũkorwo mũno makĩria ũkigĩte tũgĩthiĩ na mbere na nderetio tũgũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa nyũngũ ya RIKIRATHA tũkĩharĩria irio citũ cia muthenya wa ũmũthĩ koguo tũgĩkĩonana thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũraingĩra thĩinĩ wa nyũngũ ya RIKIRATHA nĩ tũkĩna chef kuma kũrĩa mwena wa Ramsha akĩtũharĩria irio citũ cia muthenya wa ũmũthĩ ndũkae gũthiĩ haraya tũracokereria